Ĩ nĩ ma njamba ti kere, kuona atĩ David Njoroge wa mĩaka 12 akoretwo arĩ na mũrimũ wa cukari kuma rĩrĩa arĩ na mĩaka 10 tu. Njoroge ũrĩa ũkoretwo arĩ na ũguni mũnene kũrĩ ciana, athuri o ũndũ ũmwe na atumia arĩa mamenyekanĩte marĩ na mũrimũ wa cukari, amenyire atĩa arĩ na mũrimũ ũcio. Rĩu cũcũ akiuga atĩ ere mam ndwarwo dispensary thiĩ ngathimwo cukari. Rĩu ndatwarwo dispensary ngĩthiĩ ngĩthimwo cukari, HIV na blood pressure. Ngĩoneka ndarĩ na cukari na warĩ 33.3. Hihi nĩ mathĩna marĩkũ atũnganire namo? Nda yarĩ nene mũno ũndũ yanogagia mũno, ndingĩathakire ona gũikara thĩ no nginya ingĩakomire. Kũringana na Njoroge, mũrimũ wa cukari nĩ wacenjirie mũtũrĩre wake na njĩra nene, kuona atĩ ũmũthĩ ũyũ ona arĩ mwana mũnini mũrĩre wake nĩ wagarũrũkire. Ndĩaga maita matandatũ mũthenya, rĩu ndĩaga rũcinĩ thaa 4, thaa 7, thaa 10, na kĩrĩa rĩu supper na ngĩthiĩ gũkoma. Rũcinĩ itarĩte irio ngamba gwĩtheca nĩguo insulin ĩkorwo yaheria cukari ũrĩa uma thakame-inĩ, nĩgetha ici ingĩ cioka cikorwo ci fresh. Ona thengia ya thĩna ũyũ, kũrĩ Njoroge ti mũrigo, kuona atĩ we nĩeĩtĩkĩrire kũrĩa oete itemi rĩa gũtuĩka barũthi wa mũrimũ ũyũ wa cukari. Hena kana kangĩ ndĩrabundithia cukuru karagĩire last month, yeah, karagĩire last month tũtahingĩte cukuru. Rĩu ndĩrathiĩ na glucometer ngamũthima ngamwĩra ũrĩa akũrĩa. Ona gũtuĩka ndarĩ aratiriha mathomo make ma kĩrathi kĩa mũgwanja, nĩahotete kũgĩa na ũtaũku wa mwanya wa ũrigitani. Rĩu ndamĩtindĩka ngagucia kĩrĩa ndawa, ndagucia ndawa o kĩrĩa nginya haha kĩrĩa haha o nginya hau he 27. 22. 22. Sawa, ndamĩoya nganyita kĩrĩa wega, ngatheca. Ũgatheca. Arabu ngatindĩka ndawa. No tondũ ruo rwa mwana rũmenyekanaga nĩ mũciari, Alice Wangarĩ wa Mũhunyo, ũrĩa nĩwe nyina wa Njoroge, nĩ aratarĩria thabarĩ nditũ ĩrĩa agereire nĩguo gũteithia mwana wake. Rĩrĩa ndamuonire tondũ maumaga Naikuru twacemanirie handũ stage-inĩ, ndambire kũria Ngai na ngoro, mwana nĩ wakwa kana nĩ gũcenjanĩria? Na arwara nĩ akinyĩte handũ ha gwĩthugumagĩra ũtukũ mathugumo matathiraga. Maĩ anyuaga ta rita 5 mũthenya, rita 5 ũtukũ. Koguo ũkĩranyua maĩ kokokoko ta rita 1 agakorwo athuguma, koguo acoka rĩ, mathugumo macio matingĩhota kwĩ hold. Ona kũrĩ o ũguo etungumanagia gũtigĩrĩra Njoroge nĩatoria ndamathia ĩrĩa ĩmũgũmĩire. Na ndikoretwo wĩra kwa mĩaka kuma 2014. Rĩu kĩrĩa ndona spareaga, we ndamenyaga arĩe. Hihi arĩ na marĩkũ ma kwĩra aciari arĩa marĩ na ciana iria irĩ na mũrimũ ũyũ? Ona kana we mwĩroreri wa Kameme TV? Ciugo ciakwa kũrĩ aciari, wa mbere ngwamba kwarĩria ciana iria irwarĩte, nĩ kũmera mwana kuma mĩaka 18 gũcoka nginya wa gũciarwo, ũramenya ena cukari thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na ndamenyaga kũrĩa, nĩ kũgũra agũraga indo icio, he kĩama gĩtagwo DMI, Diabetic Management Information, gĩkoragwo harĩa Hurlingham, nĩkĩo gĩteithagia kũmahe macini, syringe, cindano na kĩrĩa na strips. Indo icio ciathira nĩ kũgĩra ũrĩgĩraga, o ciathira ũkagĩra, na nĩ mathimaga nyamũ ĩtagwo HbIC, ĩthimaga cukari mĩeri 3 ĩkonania ũkoretwo wĩ range ĩrĩkũ. Ona gũtuĩka Njoroge arĩ na mũrimũ wa cukari, nĩ mwana ũrĩ kĩo kũrĩa ona ũtangĩkũrana nĩ mũrwaru rĩrĩa egũthaka na ciana iria ingĩ. Ona thengia ya gũkorwo David Njoroge arĩ na mũrimũ wa cukari, nĩ barũthi ũrĩa ũteithagia arwaru rĩrĩa mamenyeka marĩ na mũrimũ wa cukari. Ngĩribotera Kameme TV kuma Ndumbo-inĩ Kabete, kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Kamau.